Muoroto FM, mũgambo wa ma. Mũndũ ũgwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina. Yes. Tũingĩre mũrurumo-inĩ wa kerĩ. Ĩĩ wa ndama njerũ. Na nĩ ngatho. Na rĩu nĩ wambia kuoya ngia njega rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩna ndagĩka 21. Ah, thaa ĩmwe. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Ala. Yes. Eh? Ĩtĩtie rĩu. Na ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kaigana? Nĩ aramithi. Mũikarĩ na mũkũndũ rĩ. Akũndũ. Ũtirĩ ndauga. Eh? Ũtirĩ ndauga. Ĩĩ. Ĩĩ. No ũtini ndaugire nĩ mũgĩkũyũ. Nĩ mũgĩkũyũ augire. Atĩ mũikarĩ na mũkũndũ. Ĩĩ. Akũndũkaga. O take. O take. Rĩu ndĩ mũkũndũku. Whatever you do that statement Eh. is up to you. Ũrĩa wĩka na mĩario ĩyo ndakorwo ngĩkũnengeria hau. Yes. Nĩwe nayo. Nĩ niĩ nayo. Ĩĩ. Anyway. Yes. Eh, nĩ wĩ mũciari. Niĩ ndĩ mũciari. Na ndĩ mũciari. Ĩĩ. Tũtikanaga tũrĩ aciari. Yes. Eh? Yes. Nĩ wega ũkiuga ũguo mũndũ agĩũka akamenyaga. Kwĩna mwene. Akamenya. Kwĩna mwene. Ngari ĩna namba. Ĩĩ. Ĩĩ. Citũ cina namba. Ĩĩ. Mm. Na Jumatatũ na aciari angĩ aingĩ. Mweri 26. Yes. Mm. Eh, na 27. Ĩĩ. Nĩguo thukuru nyingĩ igacokwo. Yes. Na hena itu rĩtutungĩirie Na nduma nene. na itu rĩa kĩeha. Mm. Na tũkiuga ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa harĩa ndeto ĩno ĩrokĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina. Ĩĩ. Ona thaa ici. Yes. Nĩ njũĩ onawe we mwene ona thaa ici hena maũndũ ũtarĩ ũrataũkwo nĩmo igana kwa igana megemainie na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Mũno ĩkĩga CBC. Yes. Maũndũ maritũhire mũno. Ĩĩ. Eh, Aciari aingĩ nĩ arĩa matukanĩirwo. Marigwo grade 9 rĩ. Nĩ kuga atĩa? Tũgũthiĩ secondary. Nĩ primary. Ciana nĩ kũrĩa rwenji. Ti kũrĩa ĩ. Eh, na arimũ marauga kana TSC na KUPPET matirĩ marahota kũiguana. Ĩĩ. Marauga Mwandĩki na mwandĩka. Ĩĩ, msimamo ni ule ule. Mũthenya wa ira mana gĩikaro na marakorwo makĩria gũkorwo makĩgĩa na kĩrĩa gĩtwo consensus kana kũiguana ũhoro wĩgemaine mũgomo ũrĩa matanyĩte kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ. Yes. Ririkana yahanĩte kĩrĩa kana mũkana ũyũ o gatene. Ĩĩ. Ya ciumia igĩrĩ na kiumia kĩa mbere nĩ kĩeherete. Nĩguo. Gĩatigia gĩkĩ. Bas. Na wa mbere he mateta menamo. Ririkana ũhoro wa junior secondary. Right. Marenda arimũ makorwo makĩandĩkwo wĩra wa gũtũra. Mm. TSC ĩte ũiguithanio wao nĩ ĩtagwo CBA, Wa CBA. ya mwaka wa 2021 2025. Right. Na mũthenya ira TSC nĩ ĩrakorirwo ĩkiuga nĩ kũ implement phase 2 ya agreement ĩno, no ndĩnakorwo ĩgĩthĩngĩca mateta marĩa mangĩ, marĩa maratetia kĩndũ gĩetwo KNUT na KUPPET. Icio ciama igĩrĩ iria nene mũno makĩria Yes. cia gũtetera arutani Kicija. Ũririkane corona nĩ yokire ĩgĩthingithia gĩthomo Kicija na njĩra nene. Nĩguo. Kĩgeranio kĩ tamu ĩno twaingĩra kana tamu ya mũthia ya mwaka ũyũ. Nĩguo. Na nĩ hĩndĩ thukuru iracokeririe normalcy kuma hĩndĩ ya corona. Right. Hĩndĩ ĩyo twĩkaga atĩ thukuru ciahingagwo rĩmwe gatene, rĩmwe ikahingũrwo tamu itiratwarana. Nĩ hĩndĩ irathire cireka atĩ cirakabana wega. Right. Nĩ ũndũ wa kĩeha atĩ kuona TSC na ciama cia arutani, na tũkũhoya mũno makĩria atĩ nĩ mekũgĩa na kĩndũ gĩtagwo consensus, kana nĩ megũkorwo mathiĩ maiguithanĩrie, tondũ Kicija gĩthomo kĩa, tondũ ũndũ wothe bũrũri wothe nĩguo ũthiĩ na mbere rĩ, nĩ gĩthomo. Na kĩndũ gĩetwo gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata, na gĩthomo kĩngĩtharara kwanja tamu ya mũthia Kicija, kũrikava tamu ĩyo ya mũthia, ũigue atĩ arutwo mareka kĩgeranio tamu ya mbere next year, ũkona karenda ya gĩthomo yothe nĩ yakorwo ĩkĩhana na njĩra yothe. Na nĩ ũgwati mũnene mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũkuhĩ, tondũ rĩrĩa mwana ũcio atera focus haha, na nĩ rĩrĩa arambĩtie anyitĩte runway arenda gũthiĩ akũre, na tamu ya harĩa tũrĩ nokĩo gacoka kuona minister wa gĩthomo akĩruta maumĩrĩra ma kĩgeranio, ũkaigua arutwo matinahota gũ perform ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩgeranio kĩnene kena minister mwerũ wa gĩthomo Migosi Migamba. Aigerie ministry ĩyo Kicija arakora mwaki rĩu nĩ mwakanu. Na ministry ndĩkoragwo na ithako Kicija ĩyo na ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ, Very nĩ sensitive. ministry imwe cia hinya mũno na iria igũkorwo mũno ikĩendana na ministry wĩ handũ harĩa akore kĩndũ gĩetwo kũhĩmbĩria kĩndũ gĩetwo mĩario. Na twa expect mĩario Kicija nĩ kĩndũ gĩa bata, tondũ ona magoma rĩ Kicija rĩ, ona magoma atĩa rĩ, no magakinya handũ maiguithanĩrie. So the earlier the better. Mũgĩthũngũ nake akiuga. Muoroto FM. My good friend. Baba Fidel. Atuĩke mũrata waku rĩ. Eh? Ĩĩ. Tondũ Ndamenya ni tondũ rĩu ndaumenyire tũraroka wĩra ndaumenyire 20 tiranyua tear gas. 2 2 2 2 8. Eh. Ĩĩ, tũmenye Baba nake. Fidel. Yes. Akenagia mũno. Na Baba Fidel kĩndũ kĩega nake Kisija. Kĩndũ gĩtwo gũtia kĩndũ gĩtagwo tu njeraru. Ngwenda Ĩĩ. ngwethaga mbica ĩyo yake. Ehe. Rĩka nĩ muonete hau arũgamĩte hau mũthenya wa ira na mũndũ ũtagwo Mudavadi. Ĩĩ. Nĩ atĩĩte kĩndũ gĩtwo ũtongoria wa maiganania wa atumia na athu Na athuri. na athuri. Ĩĩ. Ndarora mbica ya mũthenya ira ĩrahũrirwo hau ira rĩ. Ĩrĩa ararũgamĩte hau. Ĩĩ, na ũkona athuri na atumia nĩ maiganaine. Ĩĩ. Koguo Baba Fidel kawabica agĩkĩoya rĩ maiganania mothe nĩ ekũiganania maũndũ. Na ũndũ ũrĩa wĩho Yes. ataraugire atĩa? Baba Fidel araugire atĩrĩrĩ, nĩ ndeherera ũteti. Ehe. Hau mũno hau na ki. Atĩ nĩ ndeherera ũteti. Ehe. Na kĩng'eno araugire Raila, I have ditched local politics for the AU stage. Rĩu niĩ nĩ ndathiĩ te continental. Eh. Nĩ ndauma Morocco. Eh. Rĩu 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 koguo rĩ, ndiũĩ ndeto ĩno ĩyo ũramĩoya atĩa. Ndeto ĩno yake rĩ, ndeto ĩno ya Odinga rĩ Kisija rĩ. Yes. Eh? Ndagakũhenie atĩ nĩ akorwo nĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ. Ndagakũhenie, ndagakũrie ũndũ wothe ũreragio nĩ Wanga. Wanga, nĩ ũmũĩ Wanga? Gladys Wanga. Kuma kũrĩa Homa Bay. Homa Bay. Yes. Ĩtagwo Bay. Gladys Wanga nĩ mũthece wa Raila Odinga. Ũcio nĩ ũreragia wona akĩaria, Nĩ kanua ka baba. wona Osotsi akĩaria, Nĩ kanua ka baba. wona Sifuna akĩaria. Nĩ baba. Reke gĩkwĩre Kisija. Yes. Na ndakwĩrire gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩhiũ. Na mimi andũ marona atĩ hii baba amechukua. Eh. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩka rĩ, Na by the way twamũrĩrire Twamũrĩrire mawega wega. na ũtirĩ mũndũ ũngĩthũra atĩ mũkenya mwenzetu rĩ agĩteithĩka. agĩteithĩka na Bũrũri akĩona wĩra ũgĩteithĩka. onake nĩ gũteithĩkĩra ho. Ĩhĩ. No rĩu he handũ harangenirie mũno. Ĩĩ. Thengia wa macio mothe rĩ, itoĩ kana nĩ gĩthũngũ gĩakwa kĩũru. Na mĩario yake na ndĩmĩquote. Araugire I'm not going to be very active. I'm not going to be very underline active. Underline that word, not going. To be. Na rĩu gũthoma gĩthũngũ wĩragwo harĩa ũkĩgerwo harĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũgate kiugo kĩmwe, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa nyitĩte harĩ mĩario yake, atĩ I'm not going to be very active. Reke ngwĩre Kisija. No harĩa hangĩ arauga I have ditched local politics. Baba aragĩ na mĩthia ĩrĩ. Na mũtigeterere atĩ Raila Odinga Eherere. acenjie Eh. ũrĩa ũmũĩ Ĩĩ. na maũndũ make Kisija. Na ũnjĩra nĩ ũthoma ibuku rĩake. Ĩĩ. Ũndũ wothe areka. Ĩĩ. Na ũndũ wothe areka. Ũthiĩ ũkamũguna. Ndarĩ ahĩtia. Eh, aigagĩrĩra. Ndarĩ ahĩtia. Haigĩrĩra. No karĩrĩa. Beti yaigĩrĩra. Either karĩrĩa aringĩte na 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 kĩrĩa ĩtagwo atĩa na handball. Ĩĩ. Bora no karĩingĩ. Onokorwo no guoko egũikia. Ĩĩ. Kahutie tu. Yarema kũgũrũ nĩ ũrona guoko nĩ kũrutaga wĩra. Ona gathũri kahutagio mũbira ũkaingĩra. Na hau nĩho Raila Odinga arĩ Kisija tondũ ũyũ nĩ mũndũ mwara mũno mũno makĩria. Either ona e thirikari-inĩ ĩngĩthiĩ backfire kwa thirikari-inĩ akauma ena ũhotani akiuga mimi niliingia kwa serikali mambo matarĩ mega. Na ũmenye Kisija ndagĩka ĩno ũmenye Raila Odinga kũngĩthiĩ kũrunde kũrunde akobi akaigwo thĩ hau. Hau nĩho akambia ũteti wa 2027. Ũkamũra na ĩrĩa ĩtagwo express back home. Ĩĩ. Na kĩrũgamĩro kĩa mbere nĩ Jacaranda. Kũngĩthiĩ kũrunde. Ũkĩweta wa Jacaranda no no nĩ kũhutia baadaye tũkĩrĩkĩrĩria. Ĩĩ, no Raila Odinga kuma Moroto FM na kuma gwĩ Kisija mũrata waku. Ĩĩ. Ũguo nĩ mũrata mũrĩ arata. Na mimi ndakwĩrire baba nĩ mũrata waku kuma tene. Ĩĩ. Ũkĩnya tuwe na gathe nake. Nake Njogu na Kĩoni. No mũrata wakwa mũno makĩria rĩ. Ũteti-inĩ ũyũ We wothe na rĩ. Cleopas Marara. O mũndũ ena mũrata. Ona wakorwo Arata ti ũru. Ona wakorwo akarũa rĩ, Ĩĩ. nĩ mũrata wakwa mũno. Maritha, na mũramũrumia na ti wega kũrumagia mũtumia. Ĩĩ. Na ndonire seneta wa kũrĩa mwena wa kũrĩa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Nyandarua akĩrumia Mathaira. Eh. Akĩra Rigathi atĩ we ungana na Kalonzo, Eh. wacha na huyo Martha, wacha na huyo. Augire atĩrĩrĩ mwanake ũcio. Na rĩu ndĩmwĩte ũguo. Eh. Tondũ nĩ brush rĩ. Ĩĩ. Augire atĩrĩrĩ. Na O mũndũ eh. Atare mũndũ wa rika rĩake. Rĩu rĩ, rĩu nawe nĩ ũrora rĩu. Aya, ndũiguire? Ĩĩ, augire o mũndũ Na tondũ nĩ atara Rinji rĩ, Rinji nĩ nĩ rika rĩake. Tondũ nĩ atara Rinji, Rinji no rika rĩake. O mũndũ o mũndũ. Eke Yarĩ rĩrĩ, yarĩ sarcastic. Ndanyita ĩ. Augire o mũndũ atare mũndũ wa rika rĩake. Rĩu yarĩ sarcastic. Ngĩmĩrora ũguo, but all in all, yote tisa kumi iko sawa. Baba Fidero All the nĩ best. nĩ February next year. All the best. Thabarĩ nĩ Na nĩ Ĩna mĩkuru, mũthĩ wa kerĩ ĩna ga kiumia. marima, eh? Mũthĩ wa kerĩ ga kiumia gakorwo date 27. Naguo officially president. Ah, baba no nginya atii, lazima atii, asipotii eh? Na wĩka ũrĩa ũnjega mũno ekagwo. Koguo ndagĩka ĩno actually baba rĩ, mũrore atĩ baba ekũ rĩ, baba e thirikari-inĩ, Kabisa. ne thirikari-inĩ gatagatĩ, na atĩ nĩkĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩcinja harĩa ũrona atĩ irio ikĩrugwo, No ũrugarĩ nyama ararugwo. ikĩrĩa ciĩ riko, no ararũma kanyama. Na ndũka ĩĩ amba ũinya hau inya. Tũtiteng'eraga na tũtirĩ kahora. Muoroto FM, mũgambo wa ma. Second igĩrĩ rĩ, mũgambo wa ma gĩũkaga hau rĩ, no njũĩ rwa Jacaranda. Mimi I want to be a friend of Oscar Sudi. Oscar Sudi. Ĩĩ nĩ ndatuĩke mũrata wakwa tondũ ũcio mũthuri Ateithia mbeũ njĩthĩ. Wagweta Jacaranda ndarikana mũthuri ũtagwo Nuru Okanga. Nuru Okanga. Okanga. Na Kisiagi. Na Kisiagi. Nuru Okanga rĩ, nĩ ũkona baratha kũrĩa mwena wa Jacaranda. Nĩ baratha ĩrĩa ya mũingĩ. Na nĩ muonaga kũrĩa ng'enda-inĩ agĩka atĩ, akiuga baba, mtu apashimu baba. Sisi tuko kwa serikali, baba ako ndani kwa serikali, kwa serikali. Rĩu rĩ, mimi nataka kuwa rafiki wa Oscar. Oscar Sudi. Kipchumba Sudi. Ũcio mũthuri by the way rĩ. Tũkũmwetha. Tũkũmwetha mũthuri ũcio. Nĩ arateithire mwanake ũcio nake maume kũrĩa mwena wa Jacaranda. Muhimu zaidi. Kabisa. He, ũheo mũno mitangi makĩcija rũcinĩ. Kaĩ wakĩhihinya play we nawe. Ona mũndũ twara njuthi nĩabatarage mũrata ta Oscar Sudi tondũ. Nĩ anjethe. Nĩ anjethe. Aca we ndũngĩmũtirũkia we. We nĩ Hena handũ arabatara kwamba gũkinya. Oh. Oh. Atarakinya Oscar. Kidogo. Utamfinya. Kidogo. Kana gũtamba tutorial. Muoroto FM. Kamũiria ngũrekererie. Yes. Nĩ ngwĩraga